kiumia giki kitwako tukianjiriria kiumia kiria muingi wa itura ria London ni kuri rona thutha wakwa niguo tanyitwo muthe wa kana kiumia-ini giki ni ugakorwo gicungamite na ukorwo ugicagwa kana ugithura MCA wa gatatu thutha wa uria urakiriho gitini gigukorwo akihuruka na ithurano ici citanyitwo korwo ikihandika ithurano maita me thiini wa wadi ya Hell's Gate ona undu mwana wadi ino ya London ni undu gukoretwo kihana huru rugari munene muno kuona nginyagia cia manene cia gibururi koretwo igikinyia guku no tongoria wacio ukihurira ateti kana ukihurira kambeini anyoteri aiturwo ici kambeini na ni undu onekete hiko kiarahora nditi munene muno gatagati ga ciama ihinda-ini ritikiria ngoro ngeraniri no mu wa muhitahitaniri wa kia na wa giturwa giki kia London na kiama kigwigwitwo gia TSP akorwo kimenyithia ritwa rekero gukimenyithia thiini wa wodi ino ya London ne tuonete kwa ihinda rithiyangite ni ukoretwo no teti muhiu muno ciama nene cia giburi githi na mbere na kuhurira ateti kana ahitahitaniri ao kambeini undu uyu weta mundu kibukana na tatu ndona to racenjia mbica ya ukorwo muingi ukirora mundu kibeta mutongoria ukorwo kianjia kurora kiama handu ha mundu no tongoria wake thengi muno hama itojeta gitahi Joseph Kariuki ndugamite London MCA London na kiama gia TSP mutongoria wakwa party leader wakwa Mogi Kiunjuri muthuri heta gitio muno na mutongoria njamba wa ruriri uhoro wa London ingitwo kori uhoro waguo ni rimwe ni makagarigwo utongoria kai wethagwo na githuri utongoria ni mwana inji ubatie guikara thi okire athikirie mutongoria enda guthura no ti gubucwo ati muguthura uyu kana muhitanagie mwikage siasa na emotions ni murakana ni murumanire undu ucio fiu ngoro-ini yakwa ni ndaigua uru muno tondu mutongoria uma na kwi Ngai na ni Ngai ureha mutongoria nigetha atongoria andu akiwega na njira yagirire etare ya kuhinyaniriria igore ukuona andu kana ukuona ari angi magikuona oteti ukundu kuona nginya gukorwo kwina tear gas na micemano yathi gakorwo no gucokani turacokaniria no gucokani maracokaniria mierio ni urona ta hangikinya handu bururi ukorwo ukirora mundu kiumbe handu ukorwo ukirora maundu mege maine na irumi kana maundu mege maine na njino thiini wa oteti andu mabatie kurora mundu kiumbe mutongoria ti horo wa kiama macindano ma kiama na mundu ra mutongoria mukwaniria nake ri niwe wa bata makiria uguo ndingĩhoya andu a London na gitio twike siasa cia thayu siasa itai na irumi tondu utongoria tuwa guthaka naguo tondu nyonete hinda ringi ni mucaguranaga mukanjia kuraramika mukauga mwaheo mutongoria mutakwendaga ni undu wa gubucagwo uhoro wa ati mukuhe mutongoria fulani ni undu wa kiama ni mahitia muno andu a London cagurai mundu tani gitahi ni mona ndireka siasa ciakwa na thayu uti mundu irumeire uti mundu njinurite ndahoya kura yakwa na njira ya uhoreri muno mundu agikuria kiuria horo wigie bururi uria turawona haha twi haha iguru ngone ta ngonereria ta kana ni bururi niguo uria wa London thaici ki bururi ni bururi ukoragwo na mathina maingi gwakinya ni mai na ugitiri na maundu megie mbeu njithi weta mutongoria kana mbeu njithi ukoretwo kiuma thiini wa itura ri ungi uhinda ri ungiko ngiuga ati ni wa mbere njuge nyitire industrial area ni ndwete ndi mechanic kuri industrial area na andu acio nyona makigieka muno kwi hindi makoragwo ni ene buroti makaigatwo rimwe na mationagio kuria mangithii mationaga muteteri ura matetera kuri wanja cire cia thirikari kuria mabathie kurutira wira na andu marihaga igoti riu nikio ndirauga kwanza ihinda-ini riri ndende manyitirire mahe giti giki ndamwakishia ni ngumuhe kundu wa kurutagira mawira ohoro wigie mai London matwite maramigite horo wa mai nie mwaka uyu mukuhe umwe ni ngumurehera mai London ugitikiria mwerekeri wakwa tu oro ndagika ngoro ni ngiranire no mo watongoria kiama giki ndagika imwe tu gukimenyithia hii ni turonete nginya kiama kia Jubilee utongoria wakio rari guku kiama kia UDA utongoria ukoretwo guku gia KANU makoretwo guku ODM urotagu niki giki muno na London tukirikira uria tuwe ni ati thiini wa London kwina andu ingi marugamite no tiothe megugikorwo makioya giti giki no ni twitikitie kiama gia TSP nikio gikuoya tondu ithuothe turaiga thiini wa nyumba ya baba ina mahaslas aingi uyu no waigua ari mechanic no waigua gitahi ario bado mundu wa mukawana no ari na nginya kinyuthi kuguo niwe riu hustler uria utari na nginya godfather uyu ena god
the father. Koguo ra turaigania ati tukite kumwikira campaign niwe candidate witu wa mbere wa kiama gia TSP kiama kiria thini wa Mount Kenya gigukorwo gigitongoria andu na kiama kiria thini wa Mount Kenya kiretikirika nigetha tumonia ati nima ona ithu twina utongoria na tutigekire matumbi mothe thini wa gikabu kimwe ni twagirwo kugia na ciama nyingi nigetha riria kwahiuha toguo kuhiuhite Jubilee andu makona gwa kurira na makona haria marethia kugia na kiruru. Yes. Yamenye ihinda ne wale unere jigere ihinda ndira ciande na mwiroreri wa Kameme TV ki turwa giki kana ki ward ino ya London ni kurikana tukoretwo tugitwara nayo kuma igagia no maundu megi maine na ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee na muthe wa kana niguo muingi wa ward ino tanyi tukorwo ugithurana na campaign ici citanyi tukorwo cigikihingo muthenya wa rucio mathaini mangi ihinda ria tutikire tukorwo tukiranira na mubunge wa gicigo giki mundu gwitwo Samuel Arama no koretwo ari mbere hari muharino wa mbere hari kuhurira campaign kana campaign cia kiama kia Jubilee na tukimenye hihi maundu ure makoretwo magithi na mbere mwono cio wa kiama kiu na muthia atari kinya mwori mwaka na kiumia giki muingi wa London ni ugakorwo kina firirida na mubunge wao uriku kana na MCA wao uriku ure meko magicagora no ihinda-ini riri ni undu mahinda na mathaa njitikira ngo ngigucokia muno rungi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe Maina. Thank muno makiria ng'ombe wa Maina tugorwo tukirumana na ndeto yo kahinda karia gatigarite ni koneka ni gakuhe muno makiria tugukorwo tugikiona anocio andu akuria London maukorwo magigithura nigetha akorwo agikimatongoria imwe kwa imwe kuma na ikuru tukorwo tukiuga ginya kuria county-ini ya Itanga kuria Murang'a ngukwirite uhoro wakuo guko Wambui wa Mwangi niwe wambite hema na aratumenyithia iguru rigie rivoti ya mwanake uria eriga gutumenyithia wariaga ngui no riu mwanake ucio arathie na mbere na gukiamukira urigitani thibitari-ini wa Murang'a reke tuhiuke ginya kuria Murang'a na nigetha Wambui akorwo agithutamburukiria ndeto ici makiria ni mwihoko wakwa Wambui wi thayo ngoro gikunyita ugeni nigetha ukorwo agithutamburukiria uria county regariura thayo Maina Kihumo na niturairie mwaki tutianangite na guku ndigwite mundu ureithitie mirio ya mwaro na ta uguo woiga kiumia githiru ni twirega gukumenyithia we mwiroreri wa Kameme TV uhoro wa mwanake wa miaka 34 etagwo Onesmus Buru wariaga nyama cia ngui kuma na hihi na guthumbuka meciria na guku ndi ni thibitari ya Murang'a level 5 ward namba 9 kuria arwaru aria makoragwo na mirimo ya meciria marehagwo thutha wakwa ni ukuona ni wabici ciao haha thutha wakwa ni ndirona arutwo aria magiukite gukorwo githoma makorwo makionio wira na ni kurabangwo wega muno tondu nginya utheru ndarora haha ni ndirona hena atumia na athuri me mihang'o-ini ta gaturu hindi ya mahanda ni gutheria maratheria nigetha gugikorwo gwi guthaka na nigetha arwaru aya magagikoragwo me kundu guthaka na nitugukorwo tukiaraniria na murigitani uria uri kuo umuthi etagwo Jane Munene ni ndaugire ni gukorwo ngiaraniria na ndagitari Buru uria ukoragwo arugamirire department ino ya arwaru a mirimo ya mutwe na muthenya wa umuthi ni atuhe Jane niwe tukwaraniria nawe kinya rimwe haha itanaria na kaburu ikare oro hau nitukwaraniria. Karibu sana guku ni kwa Kameme TV. Ritwa ni ndamenya ni Jane Munene na hihi twire atiriri Buru kuma riria okire guku tondu onete ari ginya na njuire nene mune mumutungatite na ngona ni muthaka mukoretwo mukiruta wira nake atia Athais Buru ni okire guku hindi ria gitwikire ni akinya ni undu wa gukorwo ni reportetwo gukorwo ni arahota gukorwo akiria ngui kuu mucini kwao ona ni akiriaga imwe ginya ciari ira iguthitwo ni ngari kuringana na report ya twaheirwo ona ginya andu aitura ni maugite ni ma reportete ati ngui ciao ni irora ni undu uria akoretwa agiciria na riria rehirwo guku ari mwanake wari na giko muno tondu ai na malasta makinyite na guku mugongo ona ndahotaga gwita uko kana kwimenya na ona kewe mwenyewe ari na giko kiingi muno no ndinge uyu ni twarorire tukiona ati tiate ni thina ungiari naguo tiga ni thina wa meciria niguo twarikirie kuria rais niguo ari naguo na riria arikirie gukinya guku ona kuringana uguo muramuona ni twahotire gukorwo tukimutungata iguru rigi utheru tondu wa mbere ona utheru ni kindu kimwe kiega hari mundu nigetha akorwo akioneka ni arahona ni enjirwo njuire na agicoka agitwika ni athambirio ari na ndwara nene ni ciarengirwo na agicoka agakorwo ni araheo ndawa cia gutuma nigetha hakiri ciake ikorwo igiuka wega ona agikorwo uguo rigwa hanaga ati gutwika ati ni thina ungi ari naguo ni thina wa meciria na aria tukoretwo twinao aingi ona mena thina wa meciria no raumana na iguru rigie kunywa ndawa cia kurevia aingi anake anini atwinao aingi ni university aingi ni colleges na aingi ni nginya ni secondary schools na ni meingijite na maundu megie kunywa ndawa cia kurevia makiria maranywa fangi magacoka makanywa ngi mareta kubel na ni mararia muguka ona nginyagia mira icio nicio indo iria ikoretwo imagomeire muno
na nicio turona ati ni wega ona ithuĩ korwo ni ithuĩ kuria icagi-inĩ tugerie kuhita ciana citũ nigetha rĩrĩa wona mwana agĩa na kaũndũ karathi ũrĩa gũtagĩrĩire ukahota kumenya ati kuri kindu angikorwo akihuthira. Right now ni arakorwo akiheo dawa, ona riu right now kuri dawa iria anyua thaa 3 na nigetha ahote gukorwo agiuka wega. Twamurwa ni tuona ni ara improve ona ndari haraihu muno na kuheo rutha nigetha acokerere mucii. Uguo niguo turona ni wega ithuĩ aciari tugerie kumenyera ciana citũ rĩrĩa cirĩ na kũu mĩciĩ-inĩ nigetha itige kunyua dawa ici gwĩka maũndũ marĩa matekagwo ni andu arĩa angĩ. Ni wega muno Jane, ndĩreciria ĩno nĩ riboti itagũtiganĩria tũgũthiĩ nayo na mbere kũmũrĩka nginya ũhoro-inĩ wa hwaĩ-inĩ tukorwo tukiarĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩo marora. Ũyũ nĩ Kabũrũ wĩ haha. Kabũrũ ena mĩaka 33 tu. Kabũrũ nĩ ũkwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV? Geithani ũrorete harĩa Kabũrũ. Na ũnjĩre rĩu mũkeni tondũ kĩrĩ mũhonu rĩu ndũhana ũrĩa wahanaga. Yaragia atĩa? Itakĩ ũrĩa yaragia. Ũkwenda kwaria? Kwaria itakĩ ũrĩa yaragia no. Sawa Kabũrũ. Haya. Nĩ maũndũ maingĩ na arigitani ereke njuge nĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ tondũ nginya tũrĩ o haha kũrĩ waruta nguo tũrĩ o haha. Kwa ũguo nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno na nĩ waigua ihoya twaikĩrio atĩ aciari tũkorwo tũkĩrora ciana citũ mũno. Dawa nĩcio irathũkia anake anini nĩ ũndũ wa kwaga gĩa gwĩka. Naguo mũrigo ũngĩnjikĩrie thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya mbeũ njĩthĩ mawĩra marĩa magũkorwo makĩrutana nĩgetha matige kũrĩra ũnyui-inĩ wa dawa cia kũrebia, bangi na ĩyo ĩretwo kubera. Tunyitanire mutambũrũko-inĩ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithia ndeto ĩno na njĩra ndaya. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma thibitarĩ ya Murang'a level 5 wodi namba kenda gũkũ kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyere nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ mũno makĩria Wambui, nĩ wega nginya nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo na mwanake ũcio nĩ twene gũkorwo agĩgĩteithĩka na ikinya rĩu nĩ rĩega mũno makĩria rĩa gũthiĩ gwĩte kambu andũ arĩa matakĩrĩ na hinya na nĩgetha makĩone ũteithio nĩ tondũ rũciũ rwao nĩ rũragĩrĩra gũkĩra ũrĩa mahana ũmũthĩ. Ndĩrenda tũhiũge kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarie na mbere yathiĩte kũu ngũmenyithie thĩinĩ wa ndagĩka ta 15 ciũkĩte nĩ